Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani ũgocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke Ngai atũhe tũrĩanĩre tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Tugaga ũhoro wa kũrĩanĩra kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ irio kũna, nĩguo Jesũ atwĩrire. Na rĩu rĩrĩa tũrarĩa rwĩga rwa mana nĩ kiugo kĩa Ngai tũrarĩanĩra. Maandĩko moigaga atĩ Ngai amaheire rwĩga rwa mana marĩ werũ-inĩ, marĩaga o mũthenya na Ngai akĩmaitũria muoyo matukũ mĩaka 40 marĩ werũ-inĩ nĩ ũndũ wa rwĩga rũrĩa amaheaga o mũthenya. Na reke ngwĩre my brother na my sister, na ithuĩ Ngai nĩ atũheaga rwĩga rwa mana, tũkaga tũkarĩa kiugo kĩa Ngai na gĩgatũhe hinya wa gũtinda mũthenya ũcio, tondũ maandĩko nĩ maugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 4:4 atĩ mũndũ ndegũtũrio muoyo nĩ mũgate guo wika, no atũragio muoyo nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa kiumaga kanua-inĩ ka Ngai. Ngai angĩrotũteithia tũkoretwo tũkĩrora theme ya mwaka ũyũ witũ wa 2023, na nĩ twĩretĩkanĩria atĩ ũyũ nĩ mwaka ũrĩa Ngai egũtwambararia. Na reke njuge andũ nĩ kũrĩ na marĩtwa ngũrani mareta mwaka ũyũ, gũtirĩ ona ũmwe mũũru na gũtirĩ ona ũmwe tũngiuga atĩ nĩ atete njĩra, aca. Maya nĩ marĩtwa tũheaga mwaka na njĩra ya gwĩtĩkia, nĩ njĩra ĩrĩa tũrenda gũthingata Ngai na kũmũmatha igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa tũngĩenda atũhingĩrie na atwĩkĩre mwaka ũyũ wa 2023. Ũguo na angĩkorwo ũreta mwaka waku mwaka wa kũmera kana ũrĩa ũrawĩta, reke ngwĩre you are right, tondũ nĩguo ũretĩkia Ngai agwĩkĩre. Ithuĩ nĩ tũrenda gwĩtĩkia Ngai thĩinĩ wa rwĩga rwa mana atĩ mwaka wa 2023 nĩ mwaka ũrĩa Ngai egũtwambararia kuma gĩkĩro kĩmwe atũtware kĩu kĩngĩ, kuma level ĩmwe Ngai atũtware level ĩyo ĩngĩ, tondũ maandĩko ma Ngai nĩ matuonetie atĩ nĩ Ngai wambararagia mĩtũrĩre ya ciana ciake. Ti mũbango wa Ngai atĩ mĩtũrĩre ya ciana ciake ĩtũre ĩrĩ ya ruo, ĩtũre ĩrĩ ya macakaya, ĩtũre ĩrĩ ya gũconorithio, ĩtũre ĩrĩ ya kũnyũrũrio, aca. Nĩ Ngai wambararagia mũthĩni akamũruta rũkũngũ-inĩ, agatũma aikaranie na nene na agae itĩ cia ũnene, tondũ mĩthingi ya thĩ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra ĩ moko-inĩ ma Jehova. Na nĩ Hana waririe ciugo icio rĩrĩa onire Ngai amũririkana arĩ thata, ndarĩ na mwana, Ngai akĩmwambararia na agĩtuĩka wa kũmũhe mwana. Ndiũĩ nĩ ruo rũrĩkũ tũragia, na no wende twĩtĩkanie nawe atĩ mwaka ũyũ wa 2023 Ngai nĩ aragarũra na nĩ aracenjia maũndũ, na kahinda gaku ga kwambarario na kwambatĩrio nĩ Ngai nĩ gakinyĩte. Ngai angĩrogocwo. Mũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa Roho wa Ngai akoragwo arĩ hakuhĩ na ithuĩ rĩrĩa tũrahĩtũkĩra maũndũ maritũ ma mũtũrĩre. Na reke ngwĩre mũtũrĩre nĩ ũkoragwo na moritũ maguo, na waciarwo nĩ ũrealizaga atĩ mũtũrĩre ndũkoragwo ũrĩ nywe, nĩ ũkoragwo na kona ũrĩ hura, nĩ ũrĩ na irĩma ũrĩa bata, na nĩ ũrĩ na mĩikũrũko ũrĩ ikũrũka. No ũndũ ũrĩa tũtũragia muoyo nĩ kũmenya atĩ ti hinya witũ ũtũtũragia muoyo thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, nĩ kũrĩ Ngai ũtũnyitagĩrĩra na nĩ kũrĩ Ngai ũtũteithagia thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũhĩtũkagĩra. Ngai angĩrotũteithia. Nĩ ũramenya atĩ maũndũ maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre mambagĩrĩria matarĩ ma kũbarĩrĩra, mambaragĩria matarĩ na order. Ta rĩu ndĩrenda kuga atĩ gũtirĩ mwana ũciaragwo akĩmenyaga kwaria, no nginya mwana ambe atondoire acoke akinye handũ ambĩrĩrie gwĩka atĩa, ambĩrĩrie kwaria. Gũtirĩ mwana ũcio ũrĩ waciarwo akĩhanyũkaga atĩ mwana aima nda ya nyina atengerete, aca. No nginya akinye handũ ambe akurume, agũe, akinye handũ oe step ya mbere nĩgetha acoke ambĩrĩrie gwĩka atĩa, ambĩrĩrie gũtembea. Ũgĩ ndũtongoragia, nĩguo tũigaga tũhana ta Gĩkũyũ. Na reke ngwĩre maita maingĩ ũrimũ nĩguo ũtongoragia. And the same way chaos nĩcio cionekanaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Gũkaga gũkorwo kwĩna order, wacũthĩrĩria ũrona o moritũ, ũrona nduma. No nĩ ũramenya ũguo nĩguo mũtũrĩre ũkoragwo ũhana. Ũngĩthoma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 1 kuma mũraini wa mbere, maandĩko matũcokagia Kĩambĩrĩria magatwĩra atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria-inĩ kĩa maũndũ mothe Ngai nĩ ombire igũrũ na thĩ. Maũndũ mothe makĩambĩrĩria Ngai nĩ aciũmbire. Mũraini wa kerĩ ũgakwĩra ũrĩa thĩ yahanaga hĩndĩ ĩyo. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ, na ndĩarĩ na kĩndũ, nayo nduma yarĩ igũrũ rĩa kũrĩa kũriku. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra gũtiarĩ ũrĩa gwatariĩ, kwarĩ nduma
kwari chaos, kwari disorder, gutiri undu wari hamwe no ri ungi, maundu monekaga me disorder. And maybe era describe muturira waku tukiambiriria mwaka wa 2023 urarigwo Ngai agitwambararia atia na niguo muturira waku uhana we disorder kwaje ndagikona ugire ati ndiri uria itarie wacundiriria ona ndungihota ku describe ni undu waria maundu mahana uguo niguo the ahanaga kiambiriria no mandiko Ngai matirarikiriria hau magatwira atiriri ungirikiriria muraino wa keri nake Roho wa Ngai arerete iguru ria mai reke ngwire uguo kwahanaga thĩinĩ wa disorder yo thĩinĩ wa chaos thĩinĩ wa nduma ĩyo yarĩ kuo kĩambĩrĩria Roho wa Ngai aceraceraga kũu maĩ-inĩ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra nĩ arĩ hakuhĩ ndarĩ kũraihu rĩrĩa ũrona disorder thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩrĩa ũrona nduma nduma nĩ ũkarigwo niĩ ngwambĩrĩria hana ngũrĩkĩrĩria ha rĩrĩa wona maũndũ matahana ũrĩa matariĩ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra no Roho Mũtheru wa Ngai nĩ aceraceraga thĩinĩ wa situation ĩyo ekaga atĩa etereire mũthamaki arie auge atĩrĩrĩ nake Ngai agĩathana akiuga nĩ kũgĩa ũtheri nake Roho Mũtheru agĩaka akiũmba ũtheri. My brother, my sister, Ngai etereire ũmwĩtĩkie atĩ thĩinĩ wa nduma ĩyo ũrahĩtũkĩra thĩinĩ wa ũritũ ũcio ũratũngana naguo mũthenya wa ũmũthĩ Roho wa Ngai ũrĩa wĩ hakuhĩ na ndarĩ kũraihu no mbe order kũrĩa kwĩna disorder no mbe life kũrĩa kwĩna gĩkuũ no mbe ũtheri kũrĩa kwĩna nduma tondũ nĩ Roho ũmbaga. Nĩ Ngai arakwĩra ũmwĩhoke no mwĩtĩkie atĩ ona angĩkorwo mũtũrĩre waku ũkoretwo hana in the beginning ũrĩa maũndũ mahanaga kwĩna ũrimũ mũingĩ mũno kwĩna nduma nyingĩ mũno kwĩna maũndũ mataramenyeka ũrĩa matari Roho wa Ngai no arehe order thĩinĩ wa disorder ĩyo ũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ etereire ũhana ta mũthamaki ũhana ta mũndũ ũhetwo hinya na wathani tondũ rĩrĩa Ngai akũmbire nĩ akũheire wathani ugereke kũgĩa na order harĩa hena disorder ugereke nyambatĩre harĩa ndũrĩte stagnated kana ndũraga njikũrũkagio Ngai akwambatĩrie tondũ nĩ Ngai wambararagia na akambatĩria mĩtũrĩre ya ciana ciake. Nĩ Ngai arakwĩra ũmwĩhoke nĩgetha akwambararie nĩgetha akwambatĩrie nĩgetha kũrehere order kũrĩa kwĩna disorder na nĩgetha wone ũhotani wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Roho wa Ngai nĩwe watũmbire na nĩ ũrehaga muoyo harĩa harĩ gĩkuũ nĩ ũrehaga kwambarario na kwambatĩrio ona harĩa tũhana ta tũconorithĩtio. Mwĩhoke na reke ngwĩre ndũgũtuĩka wa gũconoka tondũ Ngai nĩ aratwambararia mwaka ũyũ wa 2023. Reke tũhoe hamwe. Twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria na kiugo gĩaku na watũririkania atĩ wĩ Ngai ũrehaga order kũrĩa kwĩna disorder wĩ Ngai ũrehaga muoyo kũrĩa kwĩna gĩkuũ wĩ Ngai ũrehaga kĩĩrĩgĩrĩro kũrĩa mwĩhoko witũ wakinya mũthia. Na nĩ ndĩrahoera my brother na my sister arĩa marakwĩhoka nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani macũthĩrĩria mĩtũrĩre yao no marigwo mwathani no hote gwĩka ũũ na nĩguo maũndũ makoretwo me maritũ. We nĩwe warehire order rĩrĩa kwarĩ na disorder kĩambĩrĩria na nĩkĩo tũngĩhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wonekanĩre mũtũrĩre wa my brother na mũtũrĩre wa my sister thĩinĩ wa family ciao thĩinĩ wa mawĩra mao thĩinĩ wa biacara ciao thĩinĩ wa motungata mao thĩinĩ wa relationship ciao mwathani kũrĩa kwĩna disorder reke Roho waku Mũtheru arehe order na nĩgetha wĩgocithie thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciaku thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Nĩ ndamarathima na ndamanena kũrĩwe na ndahoya wega waku ũthiĩ na mbere kũmambararia gĩkorwo rĩ hamwe na irio mũthenya wĩ wothe ũtuĩke wega no tutuge na maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma kũgacĩra amu nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani Kamore wa Ngogoyo wĩkĩrathimo my brother na nĩ ndakena nĩ gũkuona. Asante sana, thengio nĩ message yaku mwĩna Samian Logai. Ngai amũrathime na mwĩke wega amũtuge na mũyo hotani mũthenya wĩ wothe. Mwĩkĩrathimo nĩ ndĩmwendete na ndĩmũhoyagĩra na Roho wa Ngai nĩ ekũrehe order cia gũkwambatĩria harĩa harĩ na disorder. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana, tija idhayo. Thank you.